Kĩũria gũkũria gũtirĩ kĩũria ũtangĩhota gũcokia ũragia kĩũria nene. Mbara ya ũrũgamĩrĩri wa wendia na ũgũri wa macani yambĩrĩirie hĩndĩ ya thirikari ya hau kabere, hĩndĩ ĩrĩa ministry ya ũrĩmi yambĩkire mogarũrũku ĩgĩetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa ũrĩmi ũyũ. Kũrĩa ũngĩcokia. Ĩndĩ thutha wa thirikari njerũ kuoya matamu ma wathani, arũgamĩrĩri a hau kabere nĩmerĩgĩte kũhithũkĩra ithei makĩenda gũcokereria wĩra-inĩ, ikinya rĩrĩa rĩreganĩtwo narĩo nĩ ũrũgamĩrĩri wa rĩu na njĩra nene. Makĩaria thutha wa gũcemania mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Ruiru, atongoria a rĩu matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA David Icoho maugĩte o mathurirwo nĩ arĩmi magĩkinyĩrĩria atĩ o mangĩthenga ũtongoria-inĩ tu mũrĩmi angĩathana. Mũbango ũcio wabangĩtwo nĩ amwe a directors arĩa marutirwo nĩ mũkũririkana mwaka mũthiru nĩtwĩrĩga arĩmi nĩ mekire extra general meeting ĩrĩa yahotire gũtigĩrĩra nĩ twacagũra arĩmi angĩ erũ na directors angĩ nĩgetha moe ũtongoria wa ũrĩmi gũthiĩ na mbere. Ũhoro ũcio wambire kuma rũcinĩ thaa 1:30 na mambĩrĩria headquarter marĩ na mũbango mabangĩte nginya ũrĩa mekuoya factory citũ na mathiĩ na mbere gũtuĩka nĩ maracirani. Icoho augĩte njama ya gũthararia ũrĩmi na ũgũri wa macani yathugundirwo nĩ arũgamĩrĩri a hau kabere ũnyitanĩri-inĩ na aruti amwe a wĩra a KTDA, akĩanĩrĩra atĩ aruti a wĩra 8 nĩ marũgamĩtio wĩra nĩ gwĩkuruhania na njama ĩyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũrĩmi kĩũrĩte na we are back in office na nĩ tũrathiĩ na mbere onokorwo matigĩrĩre matwĩrĩre matwĩte hĩndĩ ya amwe atũ tũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri tũkoretwo twĩ wĩra-inĩ wa mũingĩ. Kinyĩrĩirie atĩ ũrĩmi wa macani nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa ihinda rĩrĩ, akĩhoya arĩmi kwaga gũthagathagio na handũ-inĩ hau gwĩkĩrĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wao. Tũra suspect atĩ rĩrĩa kũrĩa maronire thirikari nĩ yacenjia na hihi Kinoti nĩ athiĩ na maramenya tũgũthiĩ DCI na tũkinyĩre mũno maũndũ marĩa marĩ ho, no okorwo nĩkĩo mena guoya, no okorwo nĩkĩo marecirĩtie nĩ mona kanya ga gũka gwetha kaũndũ kangĩ megwĩka. No nĩ njũĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka gũthira tũgũkorwo tũmenyete, tũgũkorwo tũkinyĩte gatũrũ ka ũhoro ũcio na tũkamenya exactly kana biũ biũ ndeto ĩyo ĩrĩ ha. Nĩ nyonete tondũ ndĩ mũrĩmi na ndĩ wa macani, nĩ nyonete umithio mũnene kuma kwĩ directors arĩa mararũgamire ihinda rĩrĩ, nĩ mahotete gũtwethera thoko na macani maitũ nĩ maragũrwo wega, tũgacoka tũkaheo fertilizer ya raithi tondũ ona mwaka ũcio ũrathirire no twaheirwo fertilizer ya raithi, na koguo macani maitũ nĩ marathiĩ na mbere kuongerereka. Ndũmĩrĩri yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Gabriel Kagombe na Emma Marũgũ arĩa mahoete arĩmi gwĩkĩra matũ mbamba na kũrũmbũiya ũrĩmi wao matekũmaka, makiuga igoti nĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũtuithania ngucanio ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.